Meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu Farm County-inĩ ya Nyeri nĩ marĩkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake mũgũnda-inĩ ũcio, Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ no James Muturi augĩte makiria ma arĩmi 30,000 kuma ituri itiganĩte cia bũrũri nĩ makanyita itemi. Kũringana na Muturi, arĩmi aingĩ makoretwo na magetha moru nĩ kwaga ũmenyo na gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ tureta arĩmi othe moke mathome na ithuĩ. Nĩ tuĩ ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na kwaga skills cia kũrĩma ũrĩmi ũrĩa mwega. Nĩongereire kuuga atĩ arĩmi nĩ makaheo motaro ma kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ ataaramu kuma sekta itiganĩte. Turenda kuonia mũrĩmi njĩra hũthũ cia kũrĩma ũndũ ũtekũhũthĩra mbeca nyingĩ, tondũ ũrĩa wahũthĩra mbeca nyingĩ ũkũria-inĩ wa kĩrĩa twĩtaga production cost ĩngĩthiĩ igũrũ mũno, nĩ ũgakorwo wĩna thĩna, tondũ noguo ũgakorwo wĩna ngarama nene ya kũgaramĩra kumana na magetha marĩa ũkendia kana mbeca iria ũgathũkũma. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa irathagania monanio maya Sam Kimani augĩte namba ya arĩmi arĩa makoretwo magĩthiĩ monanio maya ithiĩte na mbere na kuongerereka. Tuonete ona andũ arĩa tũnyitanagĩra nao nĩo twĩtaga stakeholders arĩa maheanaga okorwo nĩ inputs na services ngirigaca-inĩ nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na ithuĩ wega. Kimani augĩte atĩ namba ya kambuni iria ikonania ũrĩmi wacio nĩongererekete kuma kambuni 79 mwaka mũhĩtũku nginyagia 120 mwaka ũyũ. Nĩorĩtie arĩmi makeyumĩria kwa wũingĩ, akiuga gaka nĩ kanya kega ga gũthoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.